Angĩkorwo ena thimũ, nĩ atuĩkĩte wa gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa mũbango wa 666 thĩinĩ wa namba ĩyo twerirwo, tũgekĩrwo thithi na tũgekĩrwo thĩinĩ wa guoko kwa ũrĩo, na twĩnakĩo tondũ wa rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wanyita thimũ ĩyo yaku ĩ, wamĩnyita na guoko nĩma, ĩndĩ ũrakĩ operate na guoko, ũreciria na kĩ? Gwĩciria. Ũreciria atĩ ũrĩa ũkũ operate thimũ ĩyo, ũkũ operate na kĩ? Na Nĩ meciria hakiri. Maku nĩma, meciria maku mekũ? Me mũtwe. Nĩma. So ũreciria na meciria macio, ũgacoka ũkamarutithia wĩra na njĩra ĩyo ya kũhihinya thimũ ĩyo. Wĩna 666 kana ndũrĩ? Ngatho cia mwanya mũno makĩria mwĩroreri witũ wa Gĩkeno TV ũndũ ũmwe na Mombis TV. Niĩ harĩtwa njĩtagwo Triple M Favored, na mũthenya wa ũmũthĩ ngĩrĩ na mũgeni ũkĩrĩ haha egwĩtwo King'ori ule Msapĩrĩ. Ndĩrenda tũkorwo tũgĩteretanga, tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere. Nĩ ndĩmuonaga kũrĩa ũguo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, mũno mũno kũrĩa ũguo mwena wa TikTok, akĩarĩrĩria ũhoro wa nĩ aronio cioneki. Ngai nĩ akoretwo akĩmuonia maũndũ magĩtiganĩte, kũrĩ na ciĩhuruta cirokĩte, ũhoro wa mũihũro wa maĩ, ũhoro ũrĩa kwarĩ na ma accident maingĩ mũno, na kwa ihinda rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ 666. Itegũte mahinda, reke ambe atũgeithie, atwĩre etagwo atĩa, amba ũgeithie eroreri. Yes. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũhe kanya, na ngĩgeithia mwĩroreri, mwĩroreri nĩ ndĩragĩkũgeithia mũno, na niĩ ngĩtagwo King'ori ule Msapĩrĩ, na nĩ niĩ ngoretwo ngĩguũria cioneki iria ngoretwo ngĩciona, na andũ aingĩ nĩ manjũragia atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe nĩ ma kana nĩ maheni? No niĩ ngakiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ njugaga ũndũ na ũka happen ĩ, macio nĩ ma kana nĩ maheni? Nĩ ma. Ĩni, ta rĩu ĩ, he hĩndĩ kwarĩ na mĩtino mĩingĩ mũno, na ngĩra andũ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ araiga tũhoe, nona na andũ makaiga atĩrĩrĩ, we akorwo nĩ wĩra wagĩte, etha wĩra wa kũruta. Gũgĩũka hĩndĩ ĩngĩ gũka twĩhuruta tũrarĩ twa white, ngĩra andũ atĩrĩrĩ, mwĩharĩrie, tũnyamũ tũtũ ĩ ti tũnyamũ twa kawaida, kwĩna ũndũ ũkũhanĩka. Ona niĩ ndionetio nĩ atĩa ũkũhanĩka, no ndonete atĩ hena ũndũ ũkũhanĩka mũnene. Na after tũhuruta tũu kũthira ũguo, gũgĩũka mũihũro. Nona nĩ wakĩona andũ ũrĩa magĩtwarwo, nĩ wakĩona ũrĩa barabara ciagĩthũka na maũndũ macio. So niĩ Ngai nĩ akoretwo akĩnguũrĩria maũndũ maingĩ mũno, na niĩ ngona atĩrĩrĩ, no mũhaka nduĩke wa gũkorwo ngĩra andũ aitũ, na nĩgetha tũtuĩke wa gũkorwo tũkĩhũga, tondũ Ngai arenda twĩhũge na twĩrire. Rĩmwe andũ nĩ makoragwo makĩũria kĩũria gĩkĩ, inyuĩ mũkoragwo mũkĩonio cioneki ici, nĩkĩ muonagio o maũru magĩũka? Ndiũĩ handũ makoragwo makĩũria kĩũria kĩu mũno kũrĩa ũguo mtandao-inĩ, tondũ nĩ herĩga he kairĩtu kerĩga gũ trend, nĩ koigĩte thĩ nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthira, na mũthenya ũcio andũ magĩgĩeterera, thĩ ndĩagĩthirire, tũrĩ o gũkũ thĩ ĩno. Yes. Okay, nĩ kũringanaga, kwĩraka atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũkamenya atĩ Jesu agĩcoka kana hĩndĩ ĩrĩa thĩ ĩgathira, no nĩ tuonagio ndariri, nona tuonio ndariri, na njambe ngũcokerie kĩũria kĩu woria itanamba kũriganĩrwo. Wanjũria atĩ nĩkĩ gĩtũmaga ithuĩ tuonio maũndũ marĩa moru no tũtikonio kĩ? Mega. Marĩa mega. Nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, mwĩroreri, thĩ ĩno nĩ ĩihũrĩte maũru maingĩ mũno na Ngai akarakara, nona na hĩndĩ ĩrĩa Ngai arakara ĩ, nĩ ekaga ũndũ, na hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũcio awĩka, nĩ ũtuĩkaga wa gũkorwo ũkĩhutia ona thĩ ng'ima. Koguo ĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai arakara, nĩ athiaga na mbere agĩtũmaga ndungata ciake nĩgetha ciũke cirehe ndũmĩrĩri ya kwĩra andũ matuĩke a gũkorwo makĩrira. Koguo ũndũ ũcio ĩ, mũno makĩria Ngai aũrehaga nĩgetha atuĩke wa gũkorwo akĩharĩria andũ matuĩke a gwĩka atĩa? Andũ matuĩke a kwĩrira. Na nĩkĩo wonaga arehe ũndũ ũcio, nĩ gũkorwo kwĩna maũndũ andũ mekaga magathiĩ mũgaro na kwenda kwa Ngai. Na nĩho rĩu harĩa rĩu Ngai oka aingagĩrĩra, agatũma anabii ake na agatũma ndungata ciake, na nĩgetha ciũke cituĩke cia gũkorwo cikĩ warn kĩrĩndĩ. Kĩrĩndĩ. Rĩu ĩ, mũihũro nĩ ũrakĩona mbura nĩ yakorirwo ĩkĩhorera, ndiũĩ nĩ atĩa ningĩ tũgũkorwo tũkĩ expect, Kana tuge either good or bad. Na ũhoro ũyũ wa thĩ nĩ ĩragĩthira nĩ ũkoretwo ũgĩtanjwo mũno. Andũ aingĩ magakorwo makĩaria ũhoro wa 666, atĩ nĩ ĩkinyĩte, atĩ ndĩkinyĩte, angĩ makauga rĩu ndiũĩ hau haragĩthiĩ atĩa. Niĩ no nyende kũrehera mwĩroreri ndũmĩrĩri ĩno na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ndakamĩone ũguo, amĩkue o ũguo, nĩ tondũ nĩ ndũmĩrĩri ya bata mũno. Kuona atĩ andũ aingĩ nĩ maingĩrire maũndũ-inĩ ma thĩ na mĩago na magĩtue andũ aingĩ magĩkorwo me busy mũno, koguo na maũndũ mamwe gũthikĩrĩria matiendaga gũkorwo mena bata wa gũthikĩrĩria. No ingĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mwĩroreri, maũndũ maya nĩ ma bata mũno ũngĩthikĩrĩria na ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩigua mũgambo wa Ngai, no matuĩke wa gũkorwo magĩtũ save. Ta rĩu ĩ, maũndũ marĩa ndanaiga, ta rĩu ũngĩthiĩ TikTok-inĩ, he maũndũ ndanaiga na magatuĩka wa gũkorwo makĩ happen. Ngĩwonia andũ ngiuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ mũrakaru na no mũhaka tũtuĩke wa gũkorwo tũgĩka ũndũ wa kũ repent na tũtuĩke wa gũkorwo tũkĩiguithania na Kristo, na nĩgetha tũgatuĩka wa gũkorwo tũkĩoherwo mehia maitũ. No andũ kũrĩa nenda-inĩ nyonaga makĩhũra, nyonaga makiuga atĩ ndiramenya ũrĩa ndĩraiga. No rĩu thaa ici kwĩna andũ mokĩte makĩbuataga makiugaga atĩrĩrĩ, na ti itherũ maũndũ marĩa watwĩrĩte ĩ nĩmo maya mara happen. Na aingĩ ona makoria ta ciũria ta ici ũroria atĩ nĩkĩĩ gĩtũmaga atĩ no maũndũ marĩa moru mũratwĩra. Nĩwona, nĩ gũkorwo Ngai nĩ mũrakaru, na Ngai arakara ĩ, ndarakaragio. He ũndũ we ũngĩrakario nĩ ũndũ wa maũndũ mega? Ndũngĩrakario nĩ ũndũ wa maũndũ mega, ũrakaragio nĩ ũndũ wa rĩngĩ mũndũ nĩ agwĩka ũndũ mũru na warakara, na rĩngĩ ũkaiga ũndũ kũringana na marakara maku. Na ũngĩaga gũkorwo ũkĩmenyerera wega, mũndũ ũcio onahota gũgwĩka ũndũ mũru mũno nĩ ũndũ wa kũrakara. Koguo ĩ, onake Ngai arakara, kwĩna ndũmĩrĩri atũmaga na agatũmĩra ndungata ciake nĩgetha cikinyie, na mũndũ ũrĩa ũgũtuĩka wa gũkorwo akĩnyita ndũmĩrĩri ĩyo agatuĩka wa gũkorwo akĩhonoka, tondũ nĩ agũgĩkorwo akĩrira. Rita rĩa mũico hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ thĩinĩ wa mũtambo wakwa wa TikTok ĩ, nĩ ndaigire atĩrĩrĩ, maũndũ ma ciĩhuruta na maũndũ ma mũihũro. Nĩwona? Na rĩu kuma mũihũro mwĩroreri, kwĩna ũndũ ũngĩ mũnene wa gũkorwo ũkĩ happen mwaka ũyũ ũtanathira. Tondũ Ngai ĩ, nĩ arakarĩtio mũno nĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũratuĩka wa gũkorwo tũkĩgerera, na nĩ atũmĩte ndungata ciake nyingĩ, no tũtiratuĩka wa gũkorwo tũgĩcithikĩrĩria tondũ tũrona ta arĩ o wana. No Ngai ũguo atuĩte itua nĩ aramini ũguo, na koguo ũndũ wa mwanya mũno nĩ tũtuĩke wa gũkorwo tũkĩrira. Koguo nĩ tũra expect mwaka ũyũ ũtanathira, thutha wa mũihũro ũcio ũrarĩ kuo, nĩ tũgũkorwo na gĩtiribũ kĩho gĩgũkorwo kĩna ngigĩ. Nĩwanyita? Ĩĩ, hena gĩtiribũ kĩho gĩgũkorwo kĩna ngigĩ, kĩna ngigĩ, na angĩgĩkorwo he kĩmera kĩrĩa gĩathirire na gĩkĩ kĩrathirire ĩ, angĩkorwo hena kĩndũ ndũnatuĩka wa gũkorwo ũgĩ save kĩndũ thĩinĩ wa mũgũnda waku ĩ, wĩharĩrie nĩ ũndũ wa maũndũ moru maroka. Tondũ nĩ tũrakĩmenya ngigĩ hĩndĩ ĩrĩa cioka cituĩkaga cia gũkorwo cikĩnina mĩmera yothe, ona mĩtĩ yothe, cikoragwo rĩ ona thirikari yageria kũhũrana nacio ĩkaremwo kũhũrana nacio. Na koguo ndũmĩrĩri ĩno ingĩenda andũ matuĩke a gũkorwo makĩmĩnyita wega, nĩ atĩ mwaka ũyũ ũtanathira Ngai nĩ egũtuĩka wa gũkorwo agĩtũma ngigĩ, na nĩgetha mũtuĩke wa gũkorwo mũkĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩrira na mũkĩgera thĩinĩ wa nginyo cia mwathani. Maũndũ macio mothe nĩ makũ happen mwaka ũyũ ũtanathira. Ũtanathira. Ĩ hihi nĩ andũ maga kwĩrira ĩ, kana ĩkũ happen? Andũ maga kwĩrira ĩ, Ngai no agoka na ihũra rĩngĩ. Nona? Na ihũra rĩu ĩ, rĩgakorwo rĩ worse gũkĩra kĩ? Gũkĩra ona rĩrĩ rĩa ngigĩ. Koguo ĩ, tũthiĩ na mbere tũkĩharagĩria, nĩ tondũ maũndũ moru nĩ maroka. Ndirĩ haha nĩ kuga atĩ nĩ gũkwagĩra. Ndiũkĩte haha Rĩmwe nĩ mũtũmakagia ma. Ndirĩ haha kuga atĩ nĩ gũkwagĩra. Ndĩ haha njuge atĩrĩrĩ, maũndũ moru me njĩra. Mokĩte. Mokĩte. Rĩu ndĩrenda tũingĩre hau ũguo ha 666. Ũgũkorwo ũgĩtwĩra atĩa ũhoro wa ũndũ ũyũ, tondũ nĩ ndonire ũkiuga atĩ already twĩ 666 thĩiniĩ. Na Bibilia kwa yugĩte ĩgoka hingo ya mũico nĩtũkandĩkwo haha. Na niĩ okorwo twĩ 666 ĩ, tũtakĩa okay, tũingĩrĩte atĩa? Okay, nĩ woria kĩũria kĩega mũno, na nĩ woria kĩũria rĩngĩ ona mwĩroreri harĩa rĩngĩ angĩenda kũria, na worĩria andũ aingĩ mũno. Nĩguo? Njuge atĩrĩrĩ, 666 nĩ kwĩrirwo mahinda ma marigĩrĩrio nĩ gũgoka nyamũ ta icio 666, na andũ nĩ magakorwo magĩkĩrwo rũri thĩinĩ wa ũthiũ na thĩinĩ wa guoko kwa ũrĩo. Nona na andũ makoragwo metereire ũguo, tondũ makoragwo metereire mahinda ma marigĩrĩrio. No ngwĩre atĩrĩrĩ, mahinda ma marigĩrĩrio nĩ maya twĩ namo. Hatirĩ hĩndĩ ĩngĩ twĩrĩgĩrĩire mahinda ma marigĩrĩrio. Kĩrĩa gĩtigarĩte ĩ, nĩ nginya sign ĩrĩa ya mũico ĩgahanĩka, nĩgetha Ngai atuĩke wa gũkorwo agĩcoka, na nĩgetha thĩ ĩtuĩke ya gũkorwo ĩgĩthira. Na maũndũ marĩa mothe matuĩkire gũkorwo makĩrathwo nĩ anabii mothe, hĩndĩ ĩrĩa makahinga, nĩguo thĩ ĩgũkorwo ĩgĩthira, na matirĩ haraihu. Ta rĩu ĩ, nĩ kwerĩtwo ũhoro wa 666, na njĩre mũthikĩrĩria atĩ angĩgĩkorwo we no uge atĩ ndũrĩ thĩinĩ wa mũbango ũcio wa 666, no ũkorwo ũkĩhenania. Atĩa? Nita kĩrĩ na na Nĩ njuge atĩrĩrĩ, na mwĩroreri athikĩrĩrie wega na atuĩke wa gũkorwo akĩnyita wega, angĩgĩkorwo ũranjĩrorera hau ũguo na ũraiga ndũrĩ na 666 thĩinĩ waku, nĩ kwĩhenia ũrehenia, tondũ kila mũndũ e thĩinĩ wa mũtambo ũcio. No unless uge cũcũ ũrĩa mũkũrũ ũrĩa ũkomete hau gĩtanda-inĩ arareherwo irio na ndoĩ ũhoro wa technology. Koguo njuge atĩrĩrĩ, technology nĩkĩo kĩũndũ kĩa mbere kĩa kũrehe 666. Na nduĩke wa gũkorwo ngiuga ũndũ ũmwe, angĩgĩkorwo we wĩna thimũ na nĩ ũtuĩkĩte wa gũkorwo ũkĩ-register, ndũĩ kũrĩ na andũ magũraga thimũ rĩngĩ nĩ ũndũ rĩngĩ content creation, maũndũ ta macio, rĩngĩ kwĩna mũndũ ũkĩrora tũ video ũguo na kĩ. No ũngĩgĩkorwo wĩna thimũ na wĩ registered, no ona by the way, ona wagũra thimũ ĩyo, no mũhaka ũrĩmĩhi mũno smartphone, no mũhaka ũrĩmĩhingũra na email. Ndũngĩruta wĩra ĩtarĩ na email. So ũngĩkorwo wĩna thimũ na nĩ wĩ registered, na mũno makĩria wĩna SIM card, wĩ thĩinĩ wa mũbango ũcio wa 666. Ona tene gwakĩrĩ nacio. Rĩu ũrenda kuga rĩrĩa thimũ ciaingĩrire bũrũri-inĩ noguo twaingĩrire 666? Ĩhĩ, tiga kuga atĩ ona tene twarĩ nacio, tondũ tene tũtiarĩ nacio. Thĩinĩ wa bũrũri 2000 and I guess 3 ama ilikuwa rĩrĩa gwokire thimũ. Nĩ juzi. Nĩ juzi. Nĩ juzi. Arĩa maciarirwo hĩndĩ ĩyo matwĩrorera. No mũthikĩrĩria menye atĩrĩrĩ, thimũ ciũka oro rĩu. Onokorwo nĩ 1995, thimũ ciũka oro rĩu. Koguo harĩa thutha ĩ, gũtiarĩ no communication ĩ, no mũhaka ũngĩimire haha, ũthiĩ nginya harĩa hangĩ, na nĩgetha ũtuĩke wa gũtwara ndũmĩrĩri ĩrĩa ũratwara. Angĩgĩkorwo nĩ cukuru ĩ, no mũhaka wandĩke marũa. Ona ababa aitũ magĩtũhe rũgano ĩ, hĩndĩ ĩrĩa magĩikagia mĩhũa kũu ũguo, rĩngĩ ũrenda mũndũ, ũrakĩenda kũgĩa na mũndũ ĩ, wandĩkaga marũa. Marũa macio nĩ mangĩakinyire nginya wiki ĩmwe, nawe ũcokie makinye wiki ĩngĩ, nĩgetha wĩke atĩa, wone mwendwa waku ũrĩa arakwĩra. Koguo message nĩ yaikaraga mũno, na nakorwo nĩ ũhoro wa mbia, gũcenjania mbia, gũtiarĩ na ũhoro wa M-Pesa, na nĩho nĩ ndĩrenda gũkorwo rĩu. Gũtirĩ na ũhoro ũcio wa M-Pesa, nĩ gũkorwo andũ macenjanagia mbia, ũgathiĩ nduka ũkagũra, akorwo nĩ mbia ũgathiĩ nacio mũhuko, kĩrĩa ũrenda ũkagũra na mbia. Na so thimũ hĩndĩ ĩrĩa yokire, nĩguo twatuĩkire wa gũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mũbango ũcio wa 666. Na koguo ĩ, niĩ nguga ũũ, tondũ ona niĩ ngĩkĩrĩ na thimũ, na hatikĩrĩ mũndũ ũtakĩrĩ na thimũ, na gũtikĩrĩ mũndũ ũtakĩrĩ na M-Pesa. Mũndũ wothe ũkĩrĩnjĩstĩte thimũ ya raini yake ena access ya M-Pesa. Njũrie atĩrĩrĩ kĩũria kĩmwe, ona ndiũĩ kana nĩ ũrĩ woyũria kĩũria kĩu. Ngũrie atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩndũmĩra ciringi 100 thĩinĩ wa thimũ yakwa ĩ, nĩ njĩra ĩrĩkũ ũrona atĩ mbia icio nĩ wothi, ugaga nĩ mbia nĩkĩ na ciĩ thimũ-inĩ? Ciagĩũka ũguo akĩrĩ technology. Technology atĩrĩrĩ, ndĩ harĩa ndĩ na ndagũtũmĩra mbia, Na ũraiga nĩ mbia na nĩ message wona hau thĩinĩ wa thimũ yaku yandĩkĩtwo yandĩkĩtwo wandĩkĩtwo tũnoti hau ũguo atĩ nĩ wamũkĩra 100. How sure icio nĩ mbia? Through mtandao. Na ũtacirutĩte hau ũguo ĩ, no ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩcitũmĩra. Ũtarutĩte? Eh. Okay, rĩu no ũtue itua rĩa kũhũthĩra ciĩ hau through kũrĩha, tuge being cashless. Thikũ ici ona wahaimba matatũ ũrakĩrĩha na thimũ na indo icio ciothe. Ona wahũthĩra mbeca. Mahũthĩra mbeca no ti cash. No ti cash. Koguo ndwagĩrĩirwo gũciĩta mbeca tondũ ti cash, ndũrĩ nacio haha ũguo, nĩ kĩndũ gĩ thimũ-inĩ yaku na ndwagĩrĩirwo gũgĩta mbia. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita wega. Tondũ ũroiga mũndũ oigaga atĩ niĩ ndĩna mbia ciĩ M-Pesa-inĩ, icio ti mbia. Mbia iria wĩnacio nĩ iria wĩnacio cash. Na tondũ ndiũĩ kana nĩ ũĩ no ũrarĩre wĩna icio ũreta mbia thĩinĩ wa M-Pesa. Nĩ ũkũrarĩra. Tekinoronjĩ, na ngwĩre ũhoro wa tekinoronjĩ, nĩ ũgũthiĩ wĩna mbia M-Pesa na ndũrĩ na cash. Ũthiĩ thimũ yaku ĩiywo, na uma na thimũ mbia-inĩ, ũgwĩka atĩa? Ndũkũrara Nairobi? Nĩ ũkũrara. Ndũkũhũta? Nĩ ũkũhũta. Nĩwona? So maũndũ macio mothe nĩmo ndĩrenda ndehe ndũmĩrĩri na nĩgetha mwĩroreri amenye wega atĩ angĩkorwo ena thimũ nĩ atuĩkĩte wa gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa mũbango wa 666 thĩinĩ wa namba ĩyo twerirwo, tũgekĩrwo thithi na tũgekĩrwo thĩinĩ wa guoko kwa ũrĩo na twĩnakĩo tondũ wa rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wanyita thimũ ĩyo yaku ĩ, wamĩnyita na guoko nĩma ĩndĩ ũrakĩ operate na guoko, ũreciria na kĩ? Gwĩciria. Ũreciria atĩ ũrĩa ũkũ operate thimũ ĩyo ũkũ operate na kĩ? Na meciria maku nĩma, meciria maku mekũ? Me mũtwe nĩma. So ũreciria na meciria macio ũgacoka ũkamarutithia wĩra na njĩra ĩyo ya kũhihinya thimũ ĩyo. Wĩna 666 kana ndũrĩ? Aya. Ndĩrenda ũnjokerie tondũ twakĩrirwo atĩrĩrĩ, tũgekĩrwo thĩinĩ wa thithi kana tũgekĩrwo thĩinĩ wa guoko kwa ũrĩo. Na guoko kwa ũrĩo nĩkuo kũhũthĩkaga gwĩka atĩa? Kũruta mawĩra maingĩ nĩma, no ũgatuĩka wa gũkorwo bado ũgĩciria na kĩ? So ũrenda kuga gwĩciria kũhũthĩra technology ũrahũthĩra it's using 666 tondũ wamĩhũthĩra kuma mũtwe na ĩngĩ guoko, kana nĩ atĩa? Exactly. So ĩyo nĩyo 666 na andũ aingĩ haha mamenye metereire atĩ hĩndĩ ĩrĩa makona mũndũ na rũri atĩ makore kĩng'ori arũgamĩte harĩa stage andĩkĩtwo 666 nĩgetha more. Na matigatuĩke ona wa gũkorwo magĩka atĩa, makĩonana magĩkĩrwo namba ĩyo, kana matigatuĩke gũkorwo makĩgwa na makĩgĩa na ngwatanĩro ĩyo, tondũ kũĩkaine atĩrĩrĩ 666 nĩ namba ya kĩ? Diabolic. Nĩ namba ya ngoma. Koguo ona andũ matiendaga gũkorwo makĩhucica nao, na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ makiuga atĩ we wĩ wa 666, wĩ wa Illuminati. Nĩwona? So na gwĩ sign iria atĩ andũ mahũthĩraga nĩgetha woneke atĩ ũrahũthĩra 666. No niĩ njĩre mwĩroreri atĩrĩrĩ, maũndũ macio mothe meho na nĩ ndatuĩka wa gũkorwo ngĩtarĩria na ndaiga atĩrĩrĩ, ndũgatuĩke wa kuga atĩ ndũrĩ thĩinĩ wa mũbango ũcio wa 666 angĩgĩkorwo wĩna thimũ. Ĩndĩ tũtiakĩona ũrĩa thimũ ĩrakĩingĩrĩra. Angĩgĩkorwo wĩna kĩndũ gĩtagwo ATM ya bengi nĩma, ũthiaga harĩa ũguo harĩa ATM ũkaruta kandi yaku ũgathiĩ ũkahihinya hau ũguo ĩkakũrutĩra mbia nĩma. Ta ATM onayo yohĩgirie atĩa? Koguo operation, koguo ithuĩ othe twĩ hau thĩinĩ. Na rĩu kĩndũ kĩngĩ andũ meyũragia makauga atĩrĩrĩ, 666 ndĩokaga kwĩ andũ arĩa matetĩkĩtie. Andũ thaa ici kũragĩtuĩka ona nĩwona rĩu nginya andũ arĩa metĩkĩtie marĩ ona thimũ icio, ona rĩu marĩ o mũbango-inĩ wa 666. Andũ othe arĩa metĩkĩtie na arĩa matetĩkĩtie othe me thĩinĩ wa mũbango wa 666 mekuo thĩinĩ. Na nĩ ngũkwĩra tofauti ya mũndũ ũcio ũtetĩkĩtie na mũndũ ũcio wĩtĩkĩtie na ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthema gũkorwo wĩ thĩinĩ wa kĩ? Wa mũtambo ũcio, tondũ no njuge nĩ thĩ mũno wa mũtambo ũcio wa 666. Nĩkĩ? Ndinakũrĩkĩria, ndakwĩra wathiĩ thĩinĩ wa M-Pesa wĩ registered na no ũtũmĩre thimũ yaku ũkorwo ũkĩ operate kana ũkorwo indo ũkĩgũra ũgĩka maũndũ mothe Cashless kana ũtarĩ na ciringi ona ĩmwe mũhuko. Ũndũ wa kerĩ, ndakwĩra ũhoro wa bengi na ũhoro wa ATM na ũhoro wa kĩ. Na ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩ ũhoro wĩgiĩ supermarket. Supermarket kũrĩ andũ mathiaga makagũra na kandi, nĩwona? Na rĩu maũndũ macio mothe ĩ, matirĩ marakinyanĩra, na nĩkĩo ndoka nĩgetha he andũ ndũmĩrĩri, nĩ gũkorwo maũndũ macio mothe matirĩ marakinyanĩra. Ũndũ ũrĩa ũkinyanĩire wega nĩ ũndũ ũyũ wa kũhũthĩra M-Pesa. Ũcio nĩguo ũtuĩkĩte wa gũkinyanĩra, nĩ gũkorwo hatirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩ na mũbango ũcio. Na kũrĩ andũ ona cũcũ witũ, cũcũ witũ nĩ arĩ thimũ na nĩ atũmagĩrwo nginya thimũ na mbia na thimũ yake, so e thĩinĩ wa mũbango ũcio. Na nĩ ngũka ngũtarĩrie makinya ma ũrĩa ũngĩtuĩka wa gũkorwo ũgĩthemana na ũndũ ũcio. Tondũ wa rĩrĩ, he hĩndĩ back then thirikari yatuĩkĩte ya gũkorwo ĩkĩ introduce ũhoro wa kũrĩhaga thimũ, wa kũrĩhaga ngari na kandi. Ũgakorwo wĩna kandi, yani waingĩra thĩinĩ wa matatũ gũtirĩ ciringi ũrĩrutaga mũhuko ũkarĩha, ũrĩrĩhaga na kandi. Ũkaruta kandi yaku ĩgaikio macini-inĩ, ĩkaruta mbia, ĩkarĩha. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa supermarket na ũhoro wa bengi. Na maũndũ macio mothe nĩ maroka kũhanĩka. Na ndĩ haha na nĩ ngwĩciria mwĩroreri ũkũhorera o ũguo nginya weterere, tondũ maũndũ maya nĩ marahanĩka. Marahanĩka. Na nĩ ma, tondũ no akĩigua ũhoro wa M-Pesa, ũhoro wa thimũ, ũhoro wa kĩrĩa ATM, na macio maũndũ macio mothe. Ndiũĩ kana he kaũndũ kangĩ ũngĩkorwo ũgĩtuongerera akĩgemainie na maũndũ marĩa marakĩhanĩka ihinda-inĩ rĩrĩ. Na maũndũ macio mara, na by the way, ũngĩrora wega, itanathiĩ na mbere, ũngĩrora wega, tene gũtirarĩ na ũrĩhi wa ngari na thimũ, na nginya nĩ ũrathiĩ ũkahaica ngari ũkerwo hakuna kulipa na M-Pesa. Citiũkire hingo ya corona kana? Ĩni, rĩu maũndũ macio monge ngwĩraga atĩrĩrĩ, ũndũ ũkaga wĩrehete. Na ũngĩrora, na nĩ weka wega nĩ kuga ũhoro ũcio wa corona, ũngĩrora wega ũhoro ũcio wa corona nĩ ũhoro warĩ mũbange, nĩ ũhoro warĩ mũbange, na no mũhaka thutha wa mĩaka 100 ũkaimĩra pandemic, no mũhaka ũgokaga na wĩtagwo mũnũkio kana wĩtagwo mũtũ Kĩng'ũki. Kĩng'ũki, no mũhaka thutha wa mĩaka 100. Ona ũngĩrora thĩinĩ wa 1920 kwarĩ na maũndũ, kwarĩ na kĩmũrimũ kĩarĩ ho na gĩkĩũraga andũ aingĩ mũno, nĩwona? So ona hĩndĩ ĩno corona yoka ĩ, ti atĩ Ngai ndaramenyaga, nĩaramenyaga. Na tũkĩrwo atĩrĩrĩ, ithuĩ ene tũkaninwo nĩ ũgĩ witũ. Na nĩ ũrona ikuũ nyingĩ ũrĩa cira happen, na mũno makĩria ikuũ nyingĩ ira happen nĩ ũndũ wa technology na mĩrĩre. Macio nĩ maũndũ tũgoka kwarĩrĩria hĩndĩ ĩngĩ. No mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ haha kuga atĩrĩrĩ, tũtuĩke a gũkorwo tũkĩrora wega, tũtigekage maũndũ, tũtigekorage thĩinĩ wa maũndũ tũkaiga maũndũ macio matirĩ marakinya, no ilhali me thĩinĩ witũ nĩ tũreka maũndũ macio. Na tũkiugaga atĩrĩrĩ, niĩ Ngai ĩ nĩ angitĩrĩte ĩ na nĩ akũngitĩra ĩ, niĩ hatirĩ hĩndĩ ingĩnyitwo nĩ roho ũcio wa gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa namba ĩyo. No ũkaiga God forbid, niĩ ndikenda. No ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, maũndũ macio mothe angĩgĩkorwo nĩ ũrakorwo ũgĩciria ũrĩa ũkũhũthĩra thimũ na ũkamĩhũthĩra wĩ thĩinĩ wa mũbango ũcio, angĩkorwo nĩ ũgwĩciria ũrĩa ũgũthiĩ ũrute kandi na ũtuĩke wa gũkanyakanya harĩa ũguo bengi na mbia ciume, wĩ thĩinĩ wa mũbango ũcio. Koguo nĩ tũtuĩke wa gũkorwo tũkĩmenyerera. Ũndũ ũrĩa nguga wa Na mũico, rĩu ĩ, tũkũmenyerera atĩ tondũ technology, thimũ no ũrĩhũthĩra, ATM no ũrĩhũthĩra? Nĩ kaũndũ kahũthũ mũno, mwĩroreri. Twĩragwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũgakorwo wĩna namba ĩyo, ũtarĩ na namba ĩyo, sorry, mũndũ ũrĩa ũtagakorwo na namba ĩyo thĩinĩ wa thithi wake kana thĩinĩ wa guoko gwake kwa ũrĩo, ndakagũra kĩndũ na ndakendia kĩndũ. Nĩwona? Ũgakĩendia na gũtirĩ he hĩndĩ ĩgũkinya bũrũri na thĩ yothe. By the way, ona kwĩ mabũrũri mangĩ makinyĩte makoragwo me cashless. Matihũthagĩra mbia cash, mahũthagĩra mĩtambo, akorwo nĩ kandi icio nĩcio mahũthagĩra gwĩka maũndũ mao. Na koguo he hĩndĩ ĩgũkinya angĩgĩkorwo ndũkĩrĩ na kandi ĩyo, ndũgetĩkĩrio kũgũra tondũ rĩu ĩ, tuge atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ĩ, nĩ gwatuĩka atĩrĩrĩ, tũtirĩhũthagĩra mbia cash, nĩ kwa introduce mũbango ũngĩ na tũkaga tũkaga tũrehetwo thĩinĩ wa mũbango wa mũbango wa mũbango. Hatirĩ hĩndĩ tũrahetwo nginya mũbango-inĩ wa Huduma. Huduma icio ciathire kũ? Huduma Na andũ makĩoya huduma, hatirĩ mũndũ ũtoire nginya mũndũ mũkũrũ, na gwatuĩkĩte nginya kwĩna deadline. Nĩwona maũndũ macio mothe nĩ magũteithia ndari. Na tũngĩtuĩka gũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mũbango ũcio ĩ, hati thirikari ĩrĩkoragwo ĩgĩtũmenya ũrĩa tũrĩ na ĩkamenya ũrĩa ĩrĩtũ-tax-agi thĩinĩ wa taxation na maũndũ ta macio. Koguo nĩkĩo thirikari no yende mũno ĩkorwo ĩkĩrehe mũbango ũcio wa gũkorwo ũtakũhũthĩra mbia cash. Na hĩndĩ ĩrĩa ũtakũhũthĩra mbia cash ĩ, na ndũrĩ na mũtambo ũcio wa thimũ ĩ, na ndũrĩ na kandi ĩyo, nĩ ũkagũra, nĩ ũkendia, arabu Koguo twerekeire hau no gwĩtĩkia Ngai na kũhoya makĩria, kana nĩ atĩa? Gwĩtĩkia Ngai na kũhoya makĩria, na mũno makĩria njuge ũndũ ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũkugĩte atĩrĩrĩ, mũndũ ũngĩmenya atĩa kana ũngĩhota gwĩthema, tondũ niĩ ndĩ thĩinĩ wa mũtambo ũcio ĩ, na mũndũ ona ũtetĩkĩtie e thĩinĩ wa mũbango ũcio ĩ, hagathiĩ atĩa? Nĩho twĩragwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo gũkoneka atĩrĩrĩ, tondũ he hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo ndĩrĩ ĩrakinya, thaa ici nĩguo ĩrathiĩ. Nĩwona ũrĩa ũthiaga wahanda kĩndũ gĩthiaga gĩkũrĩte o kahora nginya ũkagetha, ũguo noguo tũrĩ. Koguo tũrathiĩ tũ introduce ĩtwo thĩinĩ wa maũndũ macio o kahora o kahora nginya harĩa hagakinya mũthenya ũcio wa mũico. Rĩu mũthenya ũcio wa mũico ĩ, na njĩre mwĩroreri wakwa atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio wĩ hakuhĩ, na mũthenya ũcio hĩndĩ ĩrĩa ũgũkinya, o ta ũguo ndakwĩra mwaka ũyũ ũgĩthira nĩ gũgũkorwo kwĩna ngigĩ, ũguo no taguo kahinda gatagũthianga kanene ũgũkora atĩ maũndũ mothe marekwo na kandi, maũndũ mothe ũrahũthĩra mũtambo kahinda kau. Koguo ĩ, ũngĩhota gwĩthema atĩa? Ĩ tondũ wa rĩrĩ, ndũngĩkĩiga supermarket yaku atĩ ũgũre indo hau ũrutage o kahora. Nĩma ndũgĩthiĩ atĩ ũgũre ngari atĩ ndũrĩthiaga na matatũ, no ũrĩthiĩ, no ũrenda service ya kũbuĩra, ũgũgĩbuĩra na kĩ na ndũkĩrĩ na petrol station yaku? Koguo ĩ, nĩ ũndũ wĩna hinya mũno, na nĩkĩo twĩragwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie Ngai na mũndũ ũrĩa ũmenyanĩte na Ngai nĩ akagerera thĩinĩ wa mĩnyamaro. Koguo hatigakorwo he hatheke, nĩkĩo ndĩraiga atĩrĩrĩ, nĩ tũgũkinya hau ngũtarĩrie. So hatigũkorwo he hatheke mũno. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũgetĩkĩra gũkorwo atĩ wĩna ndũkahũthĩra kĩndũ gĩgwĩtwo cash, ũrĩhũthagĩra thĩinĩ wa mũtambo ĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũkonaga atĩ ũndũ ũcio nĩ wakinyanĩra na nĩ ũrahota kũgũra thĩinĩ ũkĩhũthĩra thimũ yaku, ũkamenya already wĩ thĩinĩ wa mũbango ũcio. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũcio ũgakinya, andũ othe mehokete Ngai nĩ magakorwo magĩthĩnĩka mũno, tondũ andũ aingĩ magathiĩ morĩre thĩinĩ wa mĩgũnda, makagĩraga maĩ njũĩ-inĩ, makahandaga indo thĩinĩ wa mĩgũnda yao, na mageka atĩa, makahũthagĩra indo icio. Sorry. Koguo andũ acio matikaimaga handũ, magaikaraga handũ hamwe. Na ndiũĩ kana we mwĩroreri wakwa ũgakorwo wĩ ũmwe wa andũ acio magaikaraga handũ hamwe. Gũtigakoragwo hĩndĩ ĩyo ũhoro wa kũgũra, ndũkaimĩraga harĩa bara wathiĩ kũgũra kĩndũ, tondũ ndũkĩrĩ na kĩ na indo icio cia kũgũra. Koguo hĩndĩ ĩyo yakinya nĩ gũgũkorwo kwĩna mĩnyamaro mĩingĩ mũno, na mũndũ ũrĩa ũgũkorwo e thĩinĩ wa mũbango ũcio nĩwe ũgũkorwo thĩinĩ wa kĩhuhũkanio kĩu. Wow. Aliye na masikio nĩ akorwo akĩiguĩra maũndũ macio mothe. Tũgacokia ngatho mũno makĩria Kĩng'ori nĩ tondũ wa gũtwarĩria, no tũrĩũka no uga nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro gũgakorwo gũgĩthiĩ atĩa, maũndũ macio mothe nĩ tũgwethana nĩgetha ũkorwo ũgĩtarĩria eroreri, na njuge nĩ ũrakĩruta wĩra mwega. Ndiũĩ kana na at least rĩmwe mũgatwĩraga mawega, mũtigage gũtũmakia, okorwo harĩ kaũndũ kega Ngai amuonetie no wega mũgagĩtwĩra mwaka ũyũ nĩ mũkũrathimwo na maũndũ macio mothe. Thank you so much, your parting shot tũkĩrĩkĩrĩria. Niĩ nĩ ingĩenda gũcokeria mwĩroreri ngatho nĩ ũndũ wa kahinda kau atuĩka wa gũkorwo agĩtũhe. Nĩ njũĩ kwĩna andũ ona angĩ rĩngĩ angĩ moĩ maũndũ maya, na no maige ti itherũ maũndũ macio ndĩraheana nĩ maũndũ ma nĩ maũndũ ma ma. Na koguo ĩ, tũkinyĩre o hau, tũkorwo tũkĩrĩ andũ a mahoya mũno, na tũkĩenda gũthikĩrĩria ũrĩa Ngai arenda. Kũrĩ ndungata cia Ngai ciũkaga itakwenda gũkorwo ikĩenda kĩndũ o gĩothe kuma kũrĩ ithuĩ, no nĩ kũrehe ndũmĩrĩri, tondũ ndikĩrĩ haha ndehe ndũmĩrĩri njoke njĩtie mũhothi wa 10. Nĩwona? Koguo ndirenda benefit o yothe, nĩ tondũ atĩrĩrĩ, ndũmĩrĩri ĩyo hetwo ndĩmĩrehe, na no mĩhaka njĩke atĩa, ndĩmĩkinyie. Na koguo ĩ, nĩ ingĩmũcokeria ngatho mũno, na niĩ Ngai nĩ atuĩkaga wa gũkorwo akĩnguũrĩria mũno nginya na nyĩmbo. Ĩĩ nĩ gũtũinĩra he rwaku nyendete mũno wamenya nĩndamenya menya. Rwĩmbo rũu na no kũguũrĩrio ndaguũrĩirio, ngĩtuĩka wa gũkorwo ngĩonithio atĩrĩrĩ, kwĩna andũ mahũthagĩra ũru na kwĩna andũ makoragwo makĩngua ũru, tondũ makoragwo magĩtua nĩ arata akwa. By the way, kũrĩ andũ ũthiaga nao ũgatwarana nao, mũndũ ũcio nĩ mũrata waku biũ, tondũ ona nĩ mũgũtheka, ona mũhũre thimũ, mũhũranĩre thimũ mũtheke, no the moment waima hau ũguo, athiaga gũcitwara kũrĩ Na andũ angĩ. nĩguo, na nĩguo Ũkoraga mũkĩaranĩria na athiaga gũciarĩrĩra, hi ĩ nĩwaigua ng'ania, ndũke ngũhe mũcene mũhiũ mũhiũ, nĩwona maũndũ ta macio mũkarĩrĩra mũndũ na irĩ hari muma nake na mwatheka nake akwĩhoka wĩ ta mũrata wake, wamũhe akũhe maũndũ make ma thiri, nawe wathiĩ kũmeka atĩa? Na nĩkĩo waiguire hagĩũka hakĩrwo atĩrĩ, gũtirĩ thiri ya andũ, tondũ andũ nĩ mathũkire. Andũ nĩ mathũkire. Tũtikĩine rwĩmbo rũu ndĩrwendete ĩ. Rĩu rwa wamenya nĩ ndamenya. Ĩni. At least ona acio magĩkinyagia ũhoro makĩmenya atĩrĩrĩ, ũkĩmenya nĩ menyete, ndamenyire tene. Ndamenyire tene. Ndamenyire tene niĩ. Yes. Rwĩmbo rũthiaga atĩrĩrĩ, ndiĩtĩkĩra gũthinĩkanio rĩngĩ nĩ arĩa monaga niĩ ta itarĩ kĩene, ũtukũ mati mũthenya matindaga magĩthekia, ũtukũ makanyambĩra mĩtego, wamenya nĩ ndamenya menya, ndamenyire tene niĩ, ndiĩtĩkĩra gũthinĩkanio ndĩ muoyo, wamenya nĩ ndamenya menya, ndamenyire tene niĩ, ndiĩtĩkĩra gũthinĩkanio ndĩ muoyo, Wamenya nĩ ndamenya menya, ndamenyire tene niĩ, ndiĩtĩkĩra gũthinĩkanio ndĩ muoyo. Wow, a very good message. Koguo ũngĩenda gũkorwo ũkĩona nyĩmbo ciake ciothe ũgũthiĩ kũrĩa mwena wa YouTube. YouTube ya nyĩmbo ciake ĩgĩtagwo Ruo wa SDA. Wa SDA. Nĩ ũgũkorwo ũkĩona maũndũ macio mothe. We ũmũrũmagĩrĩra hau ũguo mwena wa TikTok, mwena wa YouTube, kinyai kũu guothe mũtuĩke wa kũrũmĩrĩra nyĩmbo ciake, ũrĩa arakorwo akĩguũrĩrio nĩ Ngai na maũndũ macio mothe, na mũtuĩke wa gũ-subscribe, kũ-like na kũ-share. Mwena wa TikTok No, wĩtaga atĩa? King'oli ule Msapeli. King'ori. Iyo Facebook? Facebook no ũnjethe King'oli ule Msapeli, Maranatha, no ũnjethe ta Ruo wa SDA. Ndĩ kũu ndĩ nĩ ndukanĩte, o rĩrĩa ũgũtũngana narĩo kũu, kũrĩa ũkũnyonera kũu ũguo. Ruo wa SDA, Maranatha na King'oli ule Msapeli mothe. Yes, kĩrĩa ũkũigua nĩ gĩa gũkenia kũu nĩkuo gũ-follow ciothe, nĩ gũkorwo ũkĩamũkĩra kĩrĩa arakorwo akiuga. Nĩ twacokia ngatho mũno makĩria, nawe mwĩroreri tũkoragwo ũgĩtũnyitĩrĩra hĩndĩ ciothe wa Mombis ũndũ ũmwe na Gĩkeno TV, nĩ tũcokagia ngatho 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 mũno makĩria. Ngai wa muoyo akũrathimage, no ririkanage gũ-subscribe okorwo ndũkĩrĩ ũragĩ-subscribe, nĩgetha ũgagĩtũheaga hinya na ũgatwĩra hau ha comment section harĩa tũtareka wega, harĩa tũreka wega, twĩragei hau nĩgetha mũgagĩtũhe hinya. Bye bye, niĩ harĩtwa njĩtagwo Triple M Favored.